Thikũ igĩrĩ thutha wa maabitha a borithi kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo wa kerĩ wa thũgũrĩ ya cuma ngũrũ ũrĩa ũgwetanĩtio na gĩcanjama kĩa wendia wa ciano cia rithathi, rĩu mwĩkũĩrwo ũyũ arĩ moko-inĩ ma borithi thutha wa kũhithũkĩrwo mwena wa Marigat Baringo kũrĩa arehithĩte. She doesn't have any license. She's not licensed, but after we get time to investigate her, we will be able to divulge more information, but for now we have only arrested her. Riboti cia borithi irauga Grace Muthoni niwe wendagiria mwĩkũĩrwo wa mbere ciano ici, ona gũtuĩka kũrĩ na ekũĩrwo angĩ mararumanĩrĩrwo nao nĩguo kũmenya kĩhumo gĩa thũgũrĩ ĩno. Hakuna raia ambayo ako na access kwa blanks ama kwa spend cartridges. Lazima kuna ile ofisa ambayo ako authorized kudeal na hiyo maganda ambaye haja yatumia vizuri ama haja ya handle vizuri mpaka kaenda kafika kwa mikono ambayo haistahili. Na hiyo ndio kazi ambayo ule uchunguzi wa maafisa wetu wa CID unaendelea. Itadhibitika vizuri ni nani ambaye anafanya hiyo. Na kuo kaunti-inĩ ya Embu Michael Muthĩni wa ũkũrũ wa mĩaka 26 nĩakundĩkĩtwo kĩoho kĩa mĩaka 30 nĩ igoti inene rĩa Embu thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kũraga Father Michael Maingĩ ũrĩa mwĩrĩ wake wonekanire rũĩ-inĩ rwa Masamba mwena wa Mbere kaunti-inĩ ya Embu mwaka-inĩ wa 2019. The circumstances under which this offence was committed calls for a severe and deterrent sentence. I sentence the first accused person to serve 30 years in prison. Mwĩkũĩrwo ũyũ erĩte igoti atĩ mũtigaire Father Michael amwĩkĩrire kĩndũ gĩatũmire akome rĩrĩa manyuaga na rĩrĩa okĩrire akorire hahamĩtwo kĩmwĩrĩ, ũndũ ũrĩa watũmire akorwo na meciria ma kwĩyũraga tondũ gĩko gĩkĩ nĩ gĩathire na mbere kwa ihinda na mũthia akĩnyitwo nĩ marakara na kũringa mũbĩa ũcio thutha ũrĩa amũthecire na kahiũ na kũmũraga. There was no justification whatsoever for committing the offence, and even assuming that the deceased was sodomized as he arranged, he ought to have used the legal avenues open to him so that justice could be served, but he decided to take the law into his own hands. Ona kũrĩ ũguo erĩte igoti nĩerirĩte nĩ gĩko kĩu na kũria igoti rĩmũrekere nĩguo athiĩ na mbere na mũtũrĩre wake, no mũcirithania Rusi Njũgũna wa igoti rĩa Embu augĩte no nginya Muthĩni atungate kĩoho gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.